Amokina ngeithi hwaini wa umuthe ari tariki 21 mweri wa 10 mwaka wa 2024. Mwihoko wakwa ni ati ni watindia thayo na urathie na mbere gukenerera na gukungwira thiguku yaku ya Mashujaa muthenya wa umuthe. Maya ni mohoro maturaine na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Mamwe mamaria tukuhariirie. Munini wa President Muhagure Rigathi Gachagua yokirire itua ria igoti guthamia muthenya wa kugwetwo kwa mashira ma kuhagurwo gwake kuma wakana nginya muthenya wa rucio kiumia giki. Giturwa kia munini wa mutongoria wa bururi rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 ikoretwo ari giturwa gia githagathago. Hihi thina niki? MCA wa guthukio kaunti ya Kirinyaga Lucy Njeri koderera kihoto kia mwiritu wake uroragirwo thika ituraini ria Biafra. Nwega oringi ni gwitikira tutwarane hamwe mutauri bitu na njira ya ciiko ni wagaki wa Muthoni ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege. Na riu tukiambiriria munini wa President Muhagure Rigathi Gachagua ni atetetie itua ria igoti ria guthamia muthenya wa kugwetwo kwa mashira ma kuhagurwo gwake kuma tariki 24 riria wabangitwo na urarehwo muthenya wa rucio tariki 22 na kuringana na marua maria andikire munini wa karani wa igoti nene kuhitukira mawakiri ake a Kamotho Jomo and Company Advocates. Rigathi ugite kuroneka ta magoti manyitanire kumuima kihoto giake toria aimirwo bunge-ini ya bururi na ya Senate. Njoroge wa Kimani niwe wina ripoti ino. Riri ndereti ya kuhagurwo kwa Rigathi Gachagua ta munini wa President itanyitwo guthamirio magoti ni kwambiriria muthenya wa rucio. Rigathi ni atetete itua ria igoti ria guturanira mashira maria mahandirwo igoti-ini gatano ga kiumia kihituku ma kurugamia kurutithio wira kwa itua ria bunge ya Senate ria kumuhagura noho kurugamia kwihitithio kwa Professor Kithure Kindiki ta Deputy President mweru. Kugerera mawakiri yake a Kamotho Jomo and Company Advocates, Rigathi ugite ni mumaku kuona matua macio makinyanirio atamenyithitio kuona fairo imwe yaneanirwo kuri mucirithania munene Obe Ndudu ya guthikiriria cira ucio na fairo iyo ingi yanengeranitwo kuri Ndudu iria yombitwo hau kabere ya cirithania Anthony Murima, Frida Mugambi na Eric Ogolla. Thiini wa marua maria andikire munini wa karani wa igoti nene, Rigathi arenda kumenya riria mucirithania munene anengeranire fairo yo kuri Ndudu ino na riria Ndudu ino yaikarire kuheana mwerekera wa guturanira mashira maya. Riu ni oritio uthuthuria wikwo wa uria fairo ya Chacha Mwita yaumire moko-ini make nginyagia Ndudu ino ya cirithania ya tatu hatari na uge kana itua ria mucirithania munene amu mari na haho thutha wa mubunge wa Kapseret Oscar Sudi uria ni muthiriti wa hakuhi wa President William Ruto kuga Kindiki agakorwo